All rise. His Excellency Tiga kuga wetereire marakara ma mũingĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya macoke thĩ nĩguo ũcere gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Ĩno ti mĩario yakwa, ĩndĩ nĩ mĩario ya ũrĩa ũrarĩ mũnini wa President Rigathĩ wa Gachagua arĩ igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho kanitha-inĩ wa PCEA mwena wa Naivasha, kũrĩa orĩtie President William Ruto atige gwĩtigĩra na acere gĩcigo kĩa Mount Kenya eharĩrĩirie gũcokeria mũingĩ ciũria itiganĩte iria marĩ nacio na iria icũngĩrĩirie marakara mao gũthiĩ na mbere kwambatĩra. Alikuwa amesema Januari, sasa amesema atakuja mwezi wa tatu, ati hasira iteremu. Rais, wacha nikushauri, usingojee hasira iteremuke, inapanda. Kwa hivyo kama unaogopa hasira hutakuja, so wewe kuja na usikae, si ndio? Kwa sababu hii watu ya mlima wako na maswali wanataka kuuliza we. Rigathĩ erĩte Ruto mũingĩ nĩ ũrenda gũcokerio kĩũria kĩa nĩkĩ akoretwo akiuga andũ a Mount Kenya marĩ na ũkabira ona thengia wao kũmũcagũra ta president arĩ wa rũrĩrĩ rũngĩ. Walikupenda tu, wakakuamini, wakaambiwa na Uhuru Kenyatta, wewe hapana mtu mzuri, wakasema hapana, wewe ni mzuri. Kweli ama uongo? Wakatoka wakakupigia kura. Wewe ukija uambie kwa nini uliwasaliti na kuwachukia na kuwatesa. Ukimaliza hiyo, rais, uambie hawa hawa watu walikupenda ya mlima na Kenya ingine, wakikwambia Kenya haiendi mzuri, mbona unatukana hao, unawaambia hao wako na pepo? Rigathĩ augĩte nĩ kĩeha kuona tabarĩra itiganĩte iria irĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ iria ciambĩrĩirie hĩndĩ ya President Uhuru Kenyatta ta cia barabara na cia maĩ nĩ ciarũgamire. Projects za Rais Uhuru Kenyatta hakuna hata moja umemaliza. Barabara zimesimama, maji imesimama, stima imesimama. Wewe unasema unataka kujengea watu manyumba. Sasa hii manyumba kama hakuna barabara, watu watafika kwa hii manyumba wakipitia wapi? Augĩte we aingatirwo thirikari-inĩ nĩ kwaria ma na nĩeraga president maũndũ marĩa mũingĩ ũtarenda, no nayo thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ya maheni na nĩkĩo atangĩaiganĩire. Mchungaji, umesema mimi ni mtu truthful. Mimi ndio nimekuwa na shida pale kwa serikali kwa sababu mimi ni mtu ya kuongea ukweli na serikali ni ya uongo. Sasa singe fit pale. Ni ya uongo ama si ya uongo? Oho hamwe na atongoria arĩa mauma nao nĩ mokĩrĩire president makiuga nĩ arahaka atongoria na marũa ma kũhe andũ a icigo ciao harĩ wandĩkani wa arutani ũrĩa ũrathiĩ na mbere, makiuga atongoria aya maraheo marũa nĩguo manyite thirikari mbaru, makiuga wandĩkani ũyũ ndũrĩ na waragania na ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya gũthutũkania andũ arĩa mataranyita thirikari mbaru. Ona tukihoyaga, we are hurt. Personally, I am, because the teachers who voted for William Ruto in Naivasha are not going to get jobs, and jobs are going to be gotten by people who did not vote for him. Rigathĩ nĩ acakaĩte gũcoka kwa njohi thumu gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya ĩrĩa augĩte wĩra wothe ũrĩa arutire rĩu ũtuĩkĩte wa tũhũ. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.